Niguo gwatinda taũni-inĩ ya Ciũmbo Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a thĩinĩ wa baratha ya kĩũgitĩri thutha wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka mwena ũyũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ aikari makiuga nĩ gĩa kũragwo kwa mũtumia ũmwe wathiaga wĩra wa kĩbarũa kambuni-inĩ ya Kakuzi ĩrĩa ĩ mwena ũyũ kũrĩa ohirio gĩthaka-inĩ na kũgũthwo na ihiga nginya gũkua. No tondũ ũhoro wĩgiĩ rĩu security kaingĩ ũhũthagĩrwo ũhoro wĩgiĩ mbeca. Nĩ ũkoraga we wathi gũthitanga rĩ, wathi gũthitanga cira waku. Nake mũndũ ũrĩa wathi gũthitanga rĩ, ũgakorwo ena mbeca. Na ciana cia kũu gwitũ cigĩraga bangi gũkũ Ciũmbo. Na ngaigua ruo mũno nĩ mũtumia ũcio tondũ rĩu mwana wakwa aracaba tũhũ. To ũguo ona wendia wa ndawa cia kũrebia na makĩria bangi wĩ igũrũ gũkũ Ciũmbo, mũteithĩrĩria wa komishina hamwe na OCS wa Makuyu magĩtĩkĩra kwĩna mwĩkũĩrwo mũtumia ũkoretwo akĩendia bangi na ndawa icio mwena ũyũ, ĩndĩ mamũigĩra mĩtego agakunyĩrwo, ũguo makĩũria ũnyitanĩri wa andũ othe. Vile mumeelezewa, huyu mama hakuna bangi kabisa alishikwa naye. Na hakuna siku mimi nawachilia bangi. Lakini hiyo siku alipatwa tu na vitu za kufunga. Bangi haikuwa. Aliponyoka hiyo siku. Lakini biashara unajua anafanya. Sasa nilijua hiyo siku kwamba hiyo biashara iko. Mheshimiwa umama nikubalie tufanye kazi kisheria. We shall, as the security committee hapa, we shall revoke license yake. License to revoke. Ĩndĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ũrĩa ũgwĩkinyĩtie arauga honge ici nĩ irabatara kũruta magũrũ ngonia. Kenya imenifanya nikuja hapa, niko na shida na hii duka hii, na mnajua tu ni nini anauza hapo, na mnamshika na expert, na muwezi mkaandika charge sheet vizuri apelekwe kotini aende akafanyie serikali kazi kule kwa jera. Mnamweka hapa tu aendelee kuharibu watu. Na ndio unaona leba ni hii. Na leba hii wengine hata ukikuja ukiwa na haja na wafanyikazi huwezi wapea kwa sababu wanakaa hapa, kwa sababu hapa ndipo dawa yao iko. Rĩu mũingĩ ũyũ hamwe na mũmbunge wao makĩruta mũkana wa kũrũrũngana angĩkorwo ciĩko ici no igũthiĩ na mbere. Fakio na dawa cia kũrebia harĩa demu nĩ igũthira, na nĩ tũkũnengere Kakuzi 90 days to cut the trees, to clear the bush. Failure to that, sisi ndio tutanunua bawaso, tutaondoa hiyo miti, clear the bush. Tunyitane tutambe unjithi. Mbeũ njĩthĩ nĩ webutire gũkorwo ya mbere kũhukia ũndũ ũyũ. Manyitane agĩkorwo hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ciũmbo Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.